kae kweri makarura ni ruwi ni muraigua brother itho akaruma riu nake ni eumeria riu riu nende mukumenya ni ari andu ao tareke ndimwaririe itanahiuha mutwe muthuri ndoinoke niki kirakugia muthuri ukira kiramugia ni ri tondu aroe muthuri uyu ni murwaru na aretagirira akue nigetha oe mugunda ucio na igate family ino riu araigua ruo ni kuigua thibitari ararigwo ria gwika araigua ahiuha muno na thutha ndoikarire fridge muthuri nigetha ohore kana woe mukwa wiite iru riu kana muriane ta magui ithe wa karume thibitari ni akuhona nduri na munyaka iki kigiaga maini roci tondu mukoragwo na wiru muingi u ona andu aingi aria mari irima mareirwo ni andu ao na muririkana ndamwirire andu anyu ti atene maguthuire tiga kuga andu aitu ni maregire kundeithia ndateithio ni stranger andu anyu metagirira we okue nigetha maguteithie wakua magakena makoya makari makahaya na makuo mero mathie moke na thuti mahuthire billions of money nigetha riu oke riu uthikuo makenaga wakua ni muthuri ni murakari muno ni kuona ithe wa karuma ari thibitari ucio niguo thina uria munene na wakere ni arauga ati muthuri arwarire mathiete muhiriga koguo na no kono we wamureire ni ageire kumenyeka niki kiarire muthuri uyu ni ageire gukorwo riu akihonjo ni ma DCI tondu mari muhiriga-ini na gitumi kia mutumia uyu guthie ni kuonania no mafurugite mutumia uyu ureciria ni hindi uguthukiria nyina wa karuma na ni hindi andu makenete ni kuigua ni mutimia wikio ati arauma gwake agathie kurimia agatura arimaga nigetha ciana ciake cione gia kuria na ni mutumia ngatha tondu rira iguire muthuri wake ni arwara oire maguru akigirira dealers kiande oke arore muthuri wake matondu ni arwara ona ndoi kundu mangotore makoneka ati kana matonge ndoi kana kundu karuma nyamu icio apostaga ikarehe mbeca no ngai nake nu amehinda ngamena ruo gurete marutitwo ndaru cia iniurui iko nyumba nirakirwo kuu iko magirara magithiururuka guo tuko nigetha mamaroge nigetha moe nyumba yo hamwe na mugunda ona no ngai waheire Bishop Ben ugi akigia na ugi wa muciarira kamenda kumakira kuu toni thiko ici family niyo mariaga andu ngai akurathime Bishop Ben na njoke njira muthuri uyu o family ni ri mwana uria ukoragwo athuritwo ni ngai na akaheo kiheo na agakorwo na njata ya kumurikira family na niwe ucio ngai amurikiire karuma boy na agatwika akuoya aciari ake na kumateithia gwatire na cai uranyuo wa karuma ethayo ndungi wa gwika ucio na mugikira iria ria mburi tutingenyua ungirakena muno kiugaga oi muru wa maitu ni ateithikite ona ndionire ni maheo gwa guikara ne thibitari ona ati andu ari horo wa thibitari no kwari horo uria uronia kuria marithia kinyothi ndugithio rugame hau murango-ini na banga na ndungiconoka unda